Ngucanio ĩrĩa ĩreyumagĩria gatagatĩ ga icigo cia ũmbunge cia Gĩcũgũ na Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩgiĩ waki wa KMTC rĩu nĩ ĩthirĩte thutha wa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ gũtheria ciĩgiĩ ndeto ĩno. Kũringana na Gĩtarĩ, kũrĩ na atongoria amwe arĩa mararehe mbara ĩno na muoroto wa kwĩguna kĩũteti na kwenda kũũrithania icigo ici cierĩ. Ndĩkwenda tũcokie mbara iria cia kuma matũra mũndũ kũrĩa aumĩte, koguo tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Niĩ ndirĩ na upingamizi, ya Gĩcũgũ nĩ yako na ya Kĩrĩnyaga Central nĩ yako, nĩ ũndũ ona Gĩcimũ ena right na Gĩtarĩ ena right gwakĩrwo KMTC. Gũtirĩ MP na ka MP, koguo reke tũtige gũtua nyamũ ĩno very political ta mbara ikwambĩrĩrio. Gĩtarĩ augĩte harĩ waki wa KMTC mwena wa Kĩrũgũya maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire na ĩkirie kwambĩrĩria, akĩũria aikari kwaga gũthikĩrĩria andũ arĩa marahũra ũteti na tabarĩra ĩno. Maũndũ ma KMTC ĩno ĩrakwo aba tũraka aba hakuhĩ na thibitarĩ aba twanĩirwo mũgũnda nĩ county government, maũndũ mau nĩ tũrĩkĩtie na actually twĩ procurement stage, na njuge tũtige gũ politicize maũndũ gũtarĩ, nĩ ũndũ tũngĩthiĩ ta county ta Murang'a kwĩ KMTC igĩrĩ, koguo njuge andũ a Gĩcũgũ mena right ya gũkorwo na KMTC na andũ a Kĩrĩnyaga Central mena right ya gũkorwo na KMTC. Ihinda rĩu Gĩtarĩ augĩte gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ kĩerĩirwo thukuru wa KMTC nĩ mũtongoria wa bũrũri na onao no megũkorwo magĩakĩrwo. In another one month nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria gwaka KMTC itũ, koguo andũ magĩe na ũkirĩrĩria, na nĩ mũĩ niĩ ndamwĩra kaũndũ ndĩngĩigua ta kũrathũka no njũke ndĩmwĩre, no as we speak thaa ici gũtirĩ cause of alarm. KMTC nĩ yako aba level 5 hospital, ona yako ĩngĩ Kĩanyaga no Kĩrĩnyaga, koguo tũtikagĩe na ngucanio, ti kuga atĩ ĩno yako ĩno ĩtigako, ndĩrauga nĩ ciako cierĩ nĩ ũndũ tũrĩ andũ a Kĩrĩnyaga na twagĩa na KMTC igĩrĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga no no ũthii wa na mbere na andũ matige cheap politics. Gĩtarĩ ongereire atĩ mbara ta ici nĩcio ciarĩ kuo hĩndĩ ya waki wa Kemri na tabarĩra ĩno ĩkĩrũgama nginya ũmũthĩ, na rĩu ũteti waingĩrio harĩ KMTC tabarĩra ĩno nĩ ĩkũrũgama na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũtigwo ũgĩtangĩka. Mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte ũteti ndwagĩrĩire kũingĩrio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.